President Ruto kuhurira ndefe tabarĩra cia ũkũria na iria thirikari yake ikinyanĩirie Kenya kuheana mawoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya President Ruto na mũrũgamĩrĩri wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media Services Linus Kaikai nĩ gatagatĩ-inĩ ka mawakiri 920 arĩa mehĩtithirio ũmũthĩ. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. Yono njugeta wa PR oira turaga tubanga ni gero tukanire mubuko wake ni undu tari wungiroria mwena wa mweya thaisi andu kamararira kinya thaisi nundu museri oroka guka kumanja economy no atida agitura ati sawa economy no ikoro ejuru fiu tondu ngirora kumarira mutongoria wa bururi riri ingirire haria akoriria thini riu ongereiria thini ingi bururi wa Kenya. Today our GDP has increased to $136 billion, moving us up to become the 6th largest economy on the continent according to IMF. Please come together and let us establish a big foundation or trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM ni mwihoko wakwa uri gutindia thayo muthenya uyu wa kana tariki 20 mweri wa 11 na riu njitikiria ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria twatinda tugikumathira nie njitagwo Sam Njuguna. Kwambĩrĩria tariki 1 mweri ũkĩte wa Dithemba, arwaru a mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgunĩka makĩria na kĩgĩna kĩrĩa kandi ya SHA ĩmarũgamagĩrĩra gĩkĩongererwo kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800. Ũũ nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga nĩ hotorete gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwagacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathan Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ na riboti ĩno. Thutha wa kĩrĩro na makaya ma arwaru a mũrimũ wa kansa kuma na mũrigo mũnene wa marĩhi ma ũrigiti, rĩu mena ihũmũka thutha wa thirikari kuongerera mbeca cia kũmarigita. Wathe Ruto augĩte kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa Dithemba, mbeca icio rungu rwa mũbango wa SHA kuongererwo kuma ciringi 550 nginya ciringi 800. In the same spirit, the government is strengthening financial protection for Kenyans under cancer treatment. Social Health Authority will enhance the cancer benefits package from the current 550,000 shillings to Kenya shillings 800,000, effective December 1. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake kwĩ bũrũri kũhĩtũkĩra cikaro cia mbunge, Ruto nĩ acokete kauga andũ mirioni 27 nĩ meandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA, gũkũ namo mathibitarĩ 10,000 nĩ mekĩrĩte kĩrore gũtungatĩra arwaru na kandi cia SHA. In September 2023, we deployed 107,000 community health promoters. Their impact has been extraordinary. Consider 3 statistics. 8.9 million households have so far been visited. 9.9 million diabetes screenings have been done with 134,000 cases diagnosed. 6.5 million hypertension screenings have been conducted with 305,000 cases confirmed. Millions of lives have been touched and thousands saved. This is the meaning of universal health care. Mũtongoria wa bũrũri nĩ acokete kauga rũhonge rwa ũthũgũri na kũnyagia ndawa rwa KEMSA nĩ rũhotete kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩracũngagĩrĩria ndawa gũcerithĩrio gũkinya thibitarĩ na ndeto nĩ tanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ 100% mwaka ũkĩte. We have overhauled KEMSA to end the chronic crisis of drug shortages, raising medicine availability from 48% to 68% and to a projected 90% by the end of this year and 100% by March next year. President Ruto augĩte rĩu mũingĩ wa bũrũri wĩna mwĩhoko wa kũgacĩrithio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ta ũrĩa gatiba ya bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ gĩa 10 yendekithĩtie. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ akinyĩrĩirie ihinda rĩa mĩaka 3 na ĩrĩa akoretwo arĩ wathani-inĩ. Thirikari yake nĩ yandĩkĩte makĩria ma arutani 76,000 itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ũnyihu wa arutani gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri arĩ cikaro-inĩ cia mbunge no atũgĩrĩtie ona mũtaratara wa waki wa irathi na nĩguo na gũthĩngĩcĩra namba nene ya arutwo mathukuru-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo President ndaigana kũng'athũka ciĩgiĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna
kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru kana nĩkĩo capitation, oro hamwe na mĩgomo ya mahinda kwa mahinda ya arutani a mathukuru ma university. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Ona thengia wa rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ kũgũmĩrwo nĩ makombe ma gũcirithĩrio gwa kũrekererio gwa kĩgĩna mathukuru-inĩ na mĩrũrũngano ya arutani ya university, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto akĩheana